Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe andũ atatũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ merutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Ũmũthĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũkĩhithũkio ecurĩtie mũtĩ-inĩ wa ngandania mũgũnda-inĩ wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Waigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Kũringana na mwene mũgũnda ũyũ Millicent wa Kũthiĩ, megũtuaga kahũa rĩrĩa monire mwĩrĩ wa mũndũrũme ecurĩtie mũtĩ-inĩ ũyũ na akĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ matikomuonete. Gũkũ nĩ gwitũ mũgũnda, nĩ kabũa tũgũtuaga twaumĩra kũgĩra maĩ ma kũnyua, tũgĩcoka nĩrĩo tuona mũndũ eitĩte mũtĩ igũrũ. Ndauga mbu rĩrĩa anake mawĩra maumĩra moka tuona nĩ mũndũ wĩcurĩtie mũtĩ igũrũ. David Mwangi, ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ, augĩte mũndũrũme ũyũ ti wa itũra rĩrĩ na ekumĩte itũra-inĩ rĩa Kara-inĩ rĩrĩa rĩrĩ kilomita 5 kuma haha. Nĩguo twaigua kwanĩrĩrwo kũrĩa tuma mathiko kwa Mũgo wa Mbogo, twerwo kuna mũndũ wĩitĩire mũgũnda. Twagĩũka ndagĩka ĩrĩa twoka twakora noguo. Rĩu gwagĩtuĩka ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrethana na mũndũ ona ũmwe ona gũtirĩ mũndũ ũramũmenya. No nĩ ũndũ nĩ ahithĩte ũguo ecurĩtie, koguo ũthiũ wake ũtironeka, gũkũ nĩ aitĩire ti kwao. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ naguo mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, mũndũrũme ũngĩ erutire muoyo itũra-inĩ rĩa Kĩang'ombe mwena wa Gĩcũgũ na njĩra ya kwĩita mũkĩra-inĩ wa barabara. Na kwĩ itũra-inĩ rĩa Kĩbingo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ gũkirĩte ihoru thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũgwa irima-inĩ rĩa maĩ na gũkua rĩrĩa ekũrutaga wĩra. Kũringana na Peter Kĩranga, ekũhete mũthiĩ wĩra wa gũtheria gĩthima gĩkĩ, no thĩinĩ maigua kĩndũ kĩagamba na rĩrĩa mathire kũrora makora nĩ mũthiĩ ũtindirũkire na agwa, na hau mamenyithia aikari nĩguo kũmũhonokia. Mwĩra nĩ athiĩ ethe mũndũ oke onekana ũtũrutĩra mũbĩbũ ũcio nĩguo yobwo rĩngĩ. Agĩũka nake ũmũthĩ na marĩbania nĩo rĩu acokire na athiĩ oberera mũbĩbũ akĩambata. Nĩo njiguire ndaiguo pu ndoria nata kwathiĩ mwanake wakwa njĩra nĩ mũrage wacoka gĩthima rĩngĩ akiuma. Nĩo rĩu gũcokire gwagĩtanwo okarutwo. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mĩaki na ũhonokania Kirinyaga Shujaa John Kĩama nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũthiĩ nĩ ekũnyuĩte maĩ maingĩ magĩkamũruta na ũguo arĩkia gũkua. Mwĩrĩ wake nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.